Nĩngũmũgeithia rũciinĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ngĩkwamũkĩra nĩgetha tũrathimanĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na njĩtagwo mũtungatĩri Karanja. We Jehova Ngai mwene hinya wothe, no ũkĩhana tawe. We Jehova ũrĩ hinya, na wĩhokeku waku ũtũũraga ũkũrigicĩirie. Nĩwe wathaga kĩhuhũkanio kĩa iria rĩrĩa inene, rĩrĩa makũmbĩ marĩo mokĩra na igũrũ, nĩ ũmahoreragia. Rekei tũhoe. Thengiũ Jehova nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo nĩ guoko gwaku kwĩ hinya nĩkĩo twĩhandaga na tũkarũgama wega. Tũma kiugo gĩaku o rĩngĩ gĩtũhande wega ciĩranĩro-inĩ ciaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Gũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma buku-inĩ ya Isaia 40 na ngũthoma kuma mũhari wa 28 kinya wa 30. Anga mũtirĩ mwamenya, kaĩ mũtarĩ mwaigua ũhoro? Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩwe mũmbi wa igũrũ, nĩwe mũmbi wa ituri ciothe cia thĩ. We ndoragwo nĩ hinya kana akanoga. Naguo ũmenyo wake na wa maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtuĩria. Mũndũ ũrĩa mũnogu nĩ amũheaga hinya, nake ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya akamuongerera ũhoti. Andũ ethĩ nao nĩ moragwo nĩ hinya na makanoga. Nao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ mahĩngagwo na makagwa. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokaga Jehova-rĩ, nĩ makerũhĩrio hinya wao, makombũkaga na mathagu ta nderi, magateng'era na matinoge, magathiaga na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya. Ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 28 kinya wa 30. Ũkai kũrĩ niĩ, inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩgũkorwo ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gwĩtwo thĩinĩ wa ũkindĩrĩku. Rũciinĩ rwega, nĩndĩrakenera wega wa Mwathani ũrĩa ũnjigĩte na kĩĩrĩgĩrĩro na hinya ona mwĩhoko thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thĩinĩ wa mweri ũcio ũthirĩte, nĩkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũkindĩrĩku wa Mũkristiano kana wa andũ arĩa mehokete Mwathani. Nĩtwarĩtie ũhoro wa wĩkindĩrĩku wa wĩtĩkio, na tũkaria ũhoro wa gũkindĩrĩka thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ, ona nĩtwarĩtie ũhoro wa ũkindĩrĩku thĩinĩ wa ũrutani wa wĩtĩkio, na gĩthũngũ nĩyo ĩtagwo doctrine, doctrinal firmness. No ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gwĩtwo thĩinĩ wa ũkindĩrĩku. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa
twambĩrĩirie narĩo o kana twambĩrĩria narĩo rĩa Isaia 40 40 mũhari wa 28 kinya 30 na thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩothe kĩa 40 Ngai aragĩrĩria ũhoro wa gũcokereria andũ a Isiraeli akĩmomagĩrĩria na kũmahe hinya. Nĩ magereire mahinda maritũ na magakinya mahinda ma kũrwo nĩ hinya, no haha Ngai amaragĩria ũhoro wa gũkorwo makindĩrĩkĩte wega nĩ ũndũ wa kũmenya we nũũ. Na kwĩ maũndũ marĩa maumĩrĩte wega mũno thĩinĩ wa ithoma rĩrĩ. Rĩa mbere Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa we nũũ na ũrĩa atariĩ, na akaria ũhoro wa ũrĩa atagarũrũkaga, ũrĩa atoragwo nĩ hinya. Thĩinĩ wa mũhari ũcio twathoma wa 28 ũroria wenja anga mũtirĩ mwamenya, kaĩ mũtarĩ mwaigua ũhoro. Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩwe mũmbi wa ituri ciothe cia thĩ, na ndoragwo nĩ hinya kana akanoga. Ngai we ndoragwo nĩ hinya kana akanoga, na ũmenyo wake gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtuĩria. Nĩ arĩ na kũmenya na ithĩranagia maũndũ mothe ona makĩria ya ũrĩa mũndũ angĩciria. Na tũkerwo mũndũ ũrĩa mũnogu nĩwe mũheaga hinya, ona ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe muongagĩrĩra ũhoti. Kwĩ maũndũ merĩ toguo ndoiga meyumĩrĩtie mũno, nĩ atĩ Ngai we nĩwe wombire igũrũ na thĩ, we ndoragwo nĩ hinya na ndanogaga, na ũmenyo wothe, ena ũmenyo mũkinyanĩru maũndũ-inĩ mothe mũndũ atangĩhota kũũtuĩria. No na ũhoro wa mũndũ nĩ wonanĩtio atĩ mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya, mũndũ nĩ anogaga. Ona hakerwo ũhoro wa mũndũ mwĩthĩ, andũ ethĩ nĩ monogaga na nĩ moragwo nĩ hinya. Ona rĩngĩ mangĩkorwo matinogete ona matiũrĩtwo nĩ hinya nĩ mahĩngagwo. Ũguo nĩ na njĩra ĩngĩ kuga ona mũndũ harĩa onekaga ta agacĩire mũno ena hinya na ũhoti, tondũ mũndũ mũnini oĩkaine na kũgĩa na gũkorwo ena hinya, gũkorwo akĩhota maũndũ. Na mũndũ ũcio tondũ mũndũ akoragwo rĩrĩa hĩndĩ ya wĩthĩ nĩguo maũndũ merĩ ma mũndũ wa mũtũrĩre wa mũndũ macemanagia. Nĩho makoragwo me gacũmbĩrĩ mũno. Koragwo rĩrĩa mũndũ e mwĩthĩ nĩ hĩndĩ akoragwo na hinya wa mwĩrĩ, nĩguo akoragwo ena ũhoti. Mũndũ e mwĩthĩ ona ũthaka na maũndũ make mothe nĩho moimagĩra. Na tũrerwo hĩndĩ ĩyo mũndũ e gacũmbĩrĩ-inĩ ko ũhoti na hinya, ona hĩndĩ ĩyo no anogaga na nĩ oragwo nĩ hinya. Ngai nĩananĩtie ũndũ mũnene mũno ũrĩa ingĩenda tũnyite, tondũ ũhũthũ wa mũndũ ambĩte akaria hinya wake na ũhoti wake na ũrĩa atoragwo nĩ hinya, agacoka akonania mũndũ ũrĩa ahana e wika,
onakorwo nĩ mwĩthĩ kana hana atĩa. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wika, one mwĩthĩ, one gacũmbĩrĩ, at the prime of life, mũndũ ũcio no oragwo nĩ hinya na nĩ anogaga. No agacoka rĩu agatukania, mũndũ ũyũ oragwo nĩ hinya rĩrĩa ehoka Mwathani. Mũndũ ũcio tũkerwo no rĩrĩ, andũ arĩa mehokaga Jehova rĩ, nĩ makerũhĩrio hinya wao, makombũkaga na mathagu ta nderi, magateng'era na matinoge, magathiaga na magũrũ, matekũrwo nĩ hinya. Ũũ nĩguo Ngai atariĩ, ũũ nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ ũtariĩ wika. No ũũ nĩguo mũndũ akahana kana ahanaga rĩrĩa ehoka Jehova netĩkĩra gũtwarana na Ngai. Ũũ nĩguo Ngai ahana, ndoragwo nĩ hinya. Ũũ nĩguo mũndũ na mũmbĩre wake nĩ wakũrwo nĩ hinya. Mũndũ nĩ etanĩtio na kũhĩngwo na kũrwo nĩ hinya na gũtorio. No rĩrĩ, ũũ nĩguo andũ arĩa mehokete Jehova matariĩ. Ũũ nĩ ũndũ mwega mũno wa kuonania atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte ithuothe nĩgetha tũthame tume ũhoro-inĩ wa gwĩtongoria mĩhaka-inĩ ya mũndũ, tondũ mũndũ akoragwo mĩhaka-inĩ rĩrĩa rĩothe wika na aratũũra hatarĩ kwĩhoka Ngai. Nĩ aiyũirwo nĩ ũhoro wa kũrwo nĩ hinya, ndahotaga gũthingatania maũndũ make, mĩthiĩre-inĩ yake, mĩĩkĩre ya maũndũ. Mũndũ ndahotaga gũthingatania, ndarĩ gĩkindĩrio, ndarĩ ũkindĩrĩku. Ũkindĩrĩku ũtonyaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ ũndũ wa kũnyitana na Ngai. No mũndũ wika ndarĩ ũkindĩrĩku. No ũkindĩrĩku ũrĩa Ngai atwĩtaga thĩinĩ waguo kana atwĩtĩire. Ngai atwĩtĩire ũkindĩrĩku ũrĩa umanaga na kũmwĩhoka na kũnyitana nake. Ũkindĩrĩku wakĩtwo thĩinĩ wa wega wa Ngai, no ti ũkindĩrĩku wakĩtwo thĩinĩ wa kũhota kwa mũndũ. Nĩ ũkindĩrĩku wakĩtwo na umanĩte na wega wa Ngai na kwĩhoka Ngai. Na ciugo iria Ngai aragĩria ciana cia Isiraeli nacio nĩ atĩ, kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtarĩ mwamenya, tondũ mũndũ no atũũre kũrigwo akĩona na agĩcakaya nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake, agĩcakaya thĩinĩ wa kũremwo gwake, agĩcakaya thĩinĩ wa kwĩhĩta mĩhĩtwa atarahingia, agĩcakaya thĩinĩ wa maũndũ marĩa atarahota gwĩka, agĩcakaya thĩinĩ wa rĩrĩa kwahurutana mũno na makũmbĩ meha. Mũndũ no ahurũke na ikare mĩhaka-inĩ ya kũremwo na kwaga gĩkindĩrio na kwaga kwĩhanda wega iria ciĩtanĩtio na mũndũ. No Ngai
nĩ atwĩtĩte tume mĩhaka-inĩ ĩyo na ũndũ wa kũmwĩhoka na kũmenya mũtũũrĩre mwerũ ũrĩa ũtũũragwo nĩ andũ arĩa marehoka Ngai kũna na arĩa mahandĩte ngoro ciao thĩinĩ wa Ngai ũyũ ũtenyenyekaga, Ngai wa kwĩhokeka, Ngai mũrũmu mũno ũtwaragwo nĩ hinya, nĩ tondũ na njĩra ya wĩtĩkio na kũmwĩhoka nĩ tũnyitanaga na Ngai, na ũhoro ũyũ wa mũndũ gũkorwo atarĩ gĩkindĩrio na atekũrũma wega ũkagarũrwo nĩ wega wa Ngai, mũndũ ũcio akarũma thĩinĩ wa mũtũũrĩre, thĩinĩ wa mĩtugo, thĩinĩ wa mũikarĩre, ti tondũ wake no ũrĩa aciarirwo na ti tondũ wa ũmũndũ wake, no nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Thĩinĩ wa ciugo cia Mwathani witũ Jesũ Kristo akiuga mũndũ wothe wa kũigua ciugo ciakwa na agaciĩtĩkia kana na agaciathĩkĩra nĩ wa kũhananio na mwaki mũũgĩ ũrĩa wakire igũrũ rĩa ihiga na gũkiura na maĩ magĩtherera na gũkĩhurutana, no nyũmba yake ĩkĩrũgama tondũ yakĩtwo thĩinĩ wa ihiga. Ũhoro ũyũ nĩ wa mũndũ ũnyitithanĩtie mũthingi wake na mũthingi ũrĩa ũtenyenyekaga ihiga, na nĩwe Jesũ Kristo. Na nĩ ũndũ wa kũnyitithanio mũndũ ũyũ wĩhokete Jesũ Kristo na makanyitana na njĩra ya Roho Mũtheru, nĩ mũndũ wa gwĩtiria, nĩ mũndũ wĩkĩrũgamo, nĩ mũndũ mũkindĩrĩku, ti tondũ wa hinya wake, no nĩ tondũ wa harĩa mũthingi wake ũnyitanĩte na mũthingi ũrĩa ũtenyenyekaga, nake nĩwe Jesũ Kristo. Na nĩwe wa gwĩtiria hĩndĩ ya makũmbĩ, nĩwe wa gwĩtiria hĩndĩ ya rũhuho, nĩwe wa gwĩtiria rĩrĩa gwĩ kĩguũ, nĩwe wa gwĩtiria ihuhũkanio cia mũhuro wa riũa, nĩwe wa kwĩhanda ona rĩrĩa gwĩ kwĩhu mũno. Ngai nĩ atwĩtĩire ũkindĩrĩku ũrĩa ũtaumanĩte na hinya wa ũmũndũ, na Ngai ndatwĩtĩte atĩ nĩgetha tũkindĩrĩke nĩ ũndũ witũ, nĩ ũndũ ũũgĩ wake nĩ mũkinyanĩru mũno, nĩoĩ mũndũ na akamenya ũhũthũ wake, nĩoĩ mũndũ na akamenya rĩũmba rĩake, nĩ atũĩ na akamenya o ũrĩa tũmbĩtwo, ciugo cia thaburi ikoiga twĩ rũkũngũ, nĩoĩ ũhũthũ witũ, no nĩ arĩ ũndũ ũngĩ ekĩte, nĩ atũhete gacĩra ka wega wake, atĩ mũndũ ũyũ mũhũthũ ũtarĩ mũkindĩrĩku wega angĩigĩrĩrwo na nyitane na ihiga rĩrĩ irũmu, mũthingi ũrĩa mũrũmu, nake nĩwe Jesũ Kristo, mũndũ ũcio na aiyũirwo nĩ Roho Mũtheru no ahote kwĩhanda. Petro mahinda marĩa Jesũ anyitagwo na agĩthiĩ kwambwo, akĩrwo nĩ Jesũ nĩ ũrĩ ngana, na ngũkwĩtanarĩra nĩ ũrĩ ngana gatatũ, nake akiuga ndirĩgũkana, ndingĩgũtiga, mwathi wakwa ndingĩgũtiga. No o thĩinĩ wa maandĩko tũkona Petro ũcio
akiuga mũndũ ũyũ ndimũĩ, niwe muma na mũndũ ũyũ, aca ndimũĩ. Ũhoro ũyũ ũkaruta ũhũthũ wa mũndũ ũrehĩta, mũndũ ũroiga nĩngũhota, no ndagĩka ĩyo ĩngĩ ningĩ nowe ũcio ũroiga aca. Ũũ nĩguo mũndũ ahana ataiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Ũũ nĩguo mũndũ ahana atarĩ na roho wa Ngai. Ũũ nĩguo mũndũ ahana atahotithĩtio nĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhĩta na hinya witũ, gũtirĩ mĩhĩtwa tũngĩoya na ũmũndũ netuĩke mĩkinyanĩru ũgĩ-inĩ na hinya-inĩ wa mũndũ, tondũ mũndũ e mĩhaka. Akorwo nĩ kwĩhĩta tugaga Ngai ahotithĩtie, Ngai andeithĩtie, Ngai ahete hinya, tondũ hinya witũ umaga thĩinĩ wa wega wa Ngai. Hinya witũ umaga thĩinĩ wa kwĩrekereria Ngai. Ũkindĩrĩku witũ ndumaga hinya-inĩ wa ũmũndũ. Ũkindĩrĩku witũ umanaga rĩrĩa, when we invoke the mighty name of God, rĩrĩa tũhandĩte, rĩrĩa twĩhĩtĩte rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ũcio tũhotithagia. Ngai ahotithĩtie, Ngai ahete hinya, Ngai ahotithĩtie, hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Ũkindĩrĩku ũrĩa Ngai atwĩtĩte thĩinĩ waguo nĩ ũkindĩrĩku umanĩte na wega wa Ngai. Tũhotithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Ũkindĩrĩku ũyũ tũrerwo andũ arĩa mamwĩhokete, mehokete rĩtwa rĩa Jehova, marĩthiaga na matinoge, marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, mathiage na matinoge. No ũndũ wa bata kũmenya nĩ andũ arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jehova magĩaga na privileges ĩno ya gũthiĩ na matinoge, marũgamaga magatoria. Mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai kũna nĩwe ũmenyaga hitho ĩno, na tũtiakaga kũrũma gwitũ, kwĩhanda gwitũ ũhoti-inĩ wa mũndũ, kũrũma gwitũ, gũkindĩrĩka gwitũ, kwĩhanda wega gwitũ gũtiumanĩte na ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩka, kumanĩte na ũrĩa Ngai angĩka thĩinĩ witũ rĩrĩa tũmũrekereirie mũtũrĩre witũ. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Isaia 33, Isaia 33 mwari wa gatandatũ koiga, nĩwe ũgatuĩka gĩtina kĩrũmu matukũ-inĩ maku, na atuĩke kĩgĩna kĩa ũhoro mũingĩ wa ũhonokio na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ na ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova, nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũthithũ wa ma. Nĩwe ũgatuĩka gĩtina kĩrũmu matukũ-inĩ maku, atuĩke kĩgĩna kĩa ũhoro mũingĩ wa ũhonokio na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ na ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova, nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũthithũ wa ma. Treasure. Atĩ matukũ-inĩ maku Jehova
atuĩke kĩgĩna kĩa ũhoro mũingĩ wa ũhonokio, atuĩke mũthithũ, atuĩke ũũgĩ, atuĩke ũmenyi wa maũndũ maya maihũrĩrĩire Ngai, ma ũũgĩ, ma ũhonokio, ma ũmenyo ũrĩa wa ma, nĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na akahota gwĩtiria thĩ nĩ ũndũ wa kũhe Ngai kamweke thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na twĩtĩirwo maũndũ maya thĩinĩ wa kwĩhoka Ngai, thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuma Mathayo 11:28, ciugo nĩ ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa, mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ, nĩgũkorwo ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Kai kũrĩ niĩ. O mwĩto mũnene wa Ngai we mwenye agĩtwĩta thĩinĩ wa mũrũ wake, arenda gũtũhotithia ona rĩrĩa tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, ona rĩrĩa tũnogete, ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ twĩtĩtwo thĩinĩ wa Ngai kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, na nĩho mĩrigo itũ yoyagĩrwo. Thĩinĩ wa mũtharaba wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩho ũhũthũ wa mũndũ ũcemanagia na hinya wa Ngai. Ũhũthũ wa mũndũ thĩinĩ wa wĩhia, ũhũthũ wa mũndũ thĩinĩ wa gĩkuũ ũgacemania na hinya wa Ngai ũrĩa ũtũheaga gũtooria, no ũrĩa ũtũheaga kĩĩrĩgĩro gĩa gũtũrania na Ngai tene na tene. Mbere mũtharaba-inĩ honekaga he handũ ha gĩconoko, mũtharaba-inĩ he handũ he thithi mũno, handũ he gĩkuũ na he thakame. Handũ hau ha gwĩtigĩrwo nĩho handũ ha hinya witũ. Paulo akiuga kũrĩ Ayahudi kuna Ayunani. Ayunani methaga ũhoro wa ciama, kũrĩ methaga ũhoro wa ũũgĩ. Kũrĩ Ayahudi methaga ũhoro wa ciama, no ithuĩ ũhoro wa mũtharaba nĩ hinya na nĩguo ũũgĩ wa Ngai. No harĩ ithuĩ ũhoro wa mũtharaba nĩ hinya na nĩ ũũgĩ wa Ngai, tondũ nĩho ũhũthũ witũ wa kũgarũrũkaga, nĩho ũhũthũ witũ wa kwaga gĩkindĩrio, nĩho ũhũthũ witũ wa kwĩhia, nĩho ũhũthũ witũ wa gũte kĩĩrĩgĩrĩro ũcemanagia na wega wa Ngai. Tũkahingũrĩrwo tume mĩhaka-inĩ ya ũhũthũ witũ, tũtonye thĩinĩ wa gĩkindĩrio kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa wega wa Ngai, na tũkarũma na tũkanyita na tũkagĩa na gĩkindĩrio gĩtaumanĩte na ũhoti witũ, no nĩ ũndũ wa kũrekereria Ngai arute wĩra, kũmwĩtĩkia. Ikinya irĩra inene mũno rĩambagĩrĩra kana rĩtongoragia wathĩki nĩ kwĩhoka Ngai. Tũtingĩhota gwathĩkĩra Ngai tũtehokete, tũtingĩhota gwathĩkĩra Ngai tũtetĩkĩtie, tũtingĩhota kũmenyana na hinya wa Ngai tũtehokete, tũtingĩhota kũmenyana na hinya wa Ngai tũtetĩkĩtie. Kaĩ mũtarĩ mwaigua? Kaĩ mũtarĩ mwamenya
atĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ ndoragwo nĩ hinya, nĩwe ũcokagĩrĩria hinya andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya wao, na andũ arĩa mamwĩhokete magathiaga na magũrũ, mathiage na matinoge, na matikorwo nĩ hinya. They are stable and steadfast. Nĩ andũ arũmu wega. Ngai nĩ atwĩtĩire kũrũma wega. Ngai nĩ atwĩtĩire gĩkindĩrio. Ngai nĩ atwĩtĩte thĩinĩ wa kwĩhanda wega, na atwĩtĩte thĩinĩ wa wega wake. Mũtharaba-inĩ ti handũ ha gĩconoko. Mũtharaba-inĩ nĩ harĩa mũndũ witũ mũhũthũ ũcemanagia na hinya na wega wa Ngai, na agatũtwara handũ hangĩ herũ ha gĩkindĩrio. Ngai nĩ atwĩtĩte thĩinĩ wa gĩkindĩrio. Ngai nĩ atwĩtĩte thĩinĩ wa kũrũma wega, na maũndũ maya twĩtĩtwo thĩinĩ wamo, no rĩrĩa tũngĩhoka Ngai. Thĩinĩ wa Ahibirania 10, Ahibirania 10 mũhari wa 23 ũroiga atĩrĩrĩ: ningĩ nĩtũũmĩrĩriei ũhoro wa kĩĩrĩgĩro kĩrĩa tumbũraga, tũtegũthangania, nĩgũkorwo ũrĩa wĩranĩire kĩĩranĩro kĩu nĩ mwĩhokeku. Ningĩ nĩtũũmĩrĩriei ũhoro wa kĩĩrĩgĩro kĩrĩa tumbũraga, tũtegũthangania, nĩgũkorwo ũrĩa wĩranĩire kĩĩranĩro kĩu nĩ mwĩhokeku. Rekei tũrũmie tũtegũthangania, nĩ ũndũ ũrĩa ũtwĩrĩire kĩĩrĩgĩro kĩu nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũhoro-inĩ wa kwendana na gwĩka ciĩko njega. Ningĩ twĩcirie ũhoro-inĩ wa kwarahũrana. Let us spur each other. Ũhoro wa kwarahũrana na gwĩka wega. Mwathani nĩ atwĩtĩte ũhoro wa kwĩgĩĩra na gĩkindĩrio na kũrũma wega kumanĩte na wega wake, ti hinya-inĩ wa ũmũndũ, ti ũhoti-inĩ witũ, no nĩ rĩrĩa tũkũhotithio nĩ Roho wa Ngai. Petro akĩhĩta na mahinda mangĩ magoka agacenjia, ĩno ĩkarũgamĩrĩra mbica ya mũndũ angĩhĩta atakwĩhĩta aiyũirwo nĩ Roho wa Mwathani kana atahotithĩtio nĩ Ngai. No rĩrĩa Ngai oka na tũgekaga maũndũ, kũrũma gwitũ twakorwo tũtiĩhandĩte hinya-inĩ wa ũmũndũ, twĩhandĩte wega-inĩ wake. Marĩa maritũ mũno tũtimatũragia hinya-inĩ witũ. Kũrũma, gũkindĩrĩka gwitũ, kwĩhanda gwitũ, tũhingagia maũndũ macio mothe tondũ nĩtwamũkĩrĩtwo wega-inĩ wa Ngai na nĩtũhetwo gĩkindĩrio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai na kũiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani. Tũngĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Roho wa Ngai kwĩhanda ciugo-inĩ ciake, no tũhote gwĩtiria nditi ciothe na makũmbĩ mothe ma ihinda rĩrĩ tũrĩ, tondũ nĩtwĩrĩirwo mahinda-inĩ maitũ, mahinda-inĩ macio maitũ Ngai nĩagatuĩka ũtonga wa ũhonokio, wa hinya
wa ũũgĩ, wa ũmenyo na mũthithũ witũ. Ambĩrĩirie nĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Mwathani amũrathime. Ngai tũhoe. Thengio Mwathani mwega na ũndũ wa gũtũririkania nĩ ũtwĩtĩte tume mĩhaka-inĩ ya ũhũthũ, mĩhaka-inĩ ya kwaga gĩkindĩrio kwa ũmũndũ, tũtonye wega-inĩ waku ũrĩa ũhingũragĩra mũndũ mũhũthũ akagĩa na gĩkindĩrio nĩ ũndũ na njĩra ya wĩtĩkio na kũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Mũndũ ũtarĩ gĩkindĩrio agakindĩrio, mũndũ ũgarũrũkaga akarũma, mũndũ ũtarĩ hinya akagĩa hinya, mũndũ ũrogaga gathiaga na ndanoge, mũndũ wĩ mathagu ma kũmbũka ona rĩrĩa gwĩ kwĩhu mũno. Baba witũ, tũteithie gũkinya hau na ũndũ wa gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia, tondũ ciugo ciaku nĩ iratwĩra mũndũ wa kũigua ciugo ciaku ciohoka na gũciathĩkĩra agatuĩka ta mwaki mũũgĩ ũrĩa wakire igũrũ rĩa ihiga, ona rĩrĩa kwoirire gũgĩtherera gĩkĩguo gũkĩhurutana, nyũmba yake nĩ yarũgamire nĩ ũndũ nĩ akĩtwo igũrũ rĩa ihiga. Mwathani, tũkwenda gwaka mĩthingi yothe igũrũ rĩaku nĩgetha twĩtorerie nditi ciothe cia mũno waria twĩna gĩkindĩrio na kĩrũgamo thĩinĩ waku. Twakũhoya na twagwĩtigĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thei na thayũ mĩhokei wega wa Ngai, reke kũrũma kwanyu na kwĩhanda wega kwanyu gũtikoimane kĩo-inĩ kĩa ũmũndũ, no kumane na ũndũ wa kũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru na kũhotithio nĩ Ngai na kũgacĩra thĩinĩ wa wega wa Ngai, nĩgetha mwĩhote gwĩtiria huho na ihuhũkanio na kĩguũ ona maũndũ mothe marĩa mainainagia ngoro ya mũndũ. Yũrwo-inĩ hinya wa Roho Mũtheru nĩgetha mwĩtirie maũndũ mothe thĩinĩ wa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.